Nĩnogire? Commission ya Margaret nao nĩ atũhe 300,000. Thanjĩ nĩ anyongerera 10,000. Agnes 10,000. Jane 10,000. Wakamero 10,000. Wa Matinga endarenda gĩtĩ kĩa gavana. Nĩ atu nĩ mũkũmũthura. Nĩ mũkũmũthura. Nyoniai ti kũhenania mũrahenania. Andũ a Mathĩra ndĩrenda kũmũria nĩ mũgũthura Eric wa Mũmbi tamu ya kerĩ. Nĩ mũkũmũthura. Ĩ maitũ nĩ mũgũcenjia. Atĩ ndĩraiguire mũrerirwo bagia. Nĩ mũkũbagia. Rĩu mũkũbagia mũgũtigwo naũ. Mũgũtigwo naũ. Mũtirĩ na ihato ĩtiguo. Nake mũhecimiwa Haika nĩ atuongerera 100,000. Andũ aitũ rĩu nĩ niĩ ndĩraria. Mwathani agocwo. Atimia twĩmenaga nĩkĩ. Nyerie Nyeria inyuĩ mũrĩ kũrĩa thutha Nyerie Nyeria wa mbere nyambe ndĩmũcokerie ngatho itangĩmenya ũrĩa itariĩ. Wa kerĩ njokerie Ngai ngatho tondũ kũraire gũkiura na nĩ ngũmakĩte mũno no Ngai nĩ arũgamirie mbura nĩgetha tũgĩe na mũcemanio ũyũ tũhote kwaranĩria. Atimia a Nyĩrĩ na anake akwa arĩa mwĩ harĩa jeshi hũĩ. Jeshi mũrĩ o kuo? Maitũ ndagĩũka? Nĩ ngũmũbanga. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ njũĩ nĩ ingĩretanire na mũrege gũka. Ndĩrenda kũria gũkũ kũrĩ na atimia a kĩeni. Atimia a kĩeni rũgamai ndĩmuone. Gũkũ kũrĩ na atimia a Mathĩra. Atimia a Mathĩra rũgamai. Gũkũ kũrĩ na atimia a Ũthaya. Ũthaya nĩkuo gwitũ, thengio mũno mũtina njonora. Atimia a Mũkũrwe-inĩ mwĩkuo? Mwĩkũ? Aya, atimia atetũ mwĩkuo? Atimia atetũ mwĩkuo? Atimia a Nyĩrĩ taũni mwĩkuo? Inyuĩ Ndĩ mũkami wa maendeleo maishinani maitũ wa kaunti ya Nyĩrĩ, kwambarario kũu nyambarĩrĩtio nĩ Ngai, tiga nĩ inyuĩ ndingĩkinyĩte hau. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga, ũngĩkaigua mũtumia ũngĩ ambarario, tiga gĩkoro nĩgetha nake Ngai agakwambararia. Nĩ mwangenia mũno tondũ mũtinanjonora, tondũ magavana maya, aseneta aya, MPs aya nĩ mangĩũkire makore gũtarĩ mũndũ, tondũ thĩinĩ wa Nyeri County, Nyeri nĩkuo Central, na ngumo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri atĩ Nyeri maroigire nĩ one term. Ndĩrenda muonie ageni aya me gũkũ atĩ ithuĩ tũrĩ a two term. Na rekei ndĩmũrie atumia a Nyeri, nĩ mũraririkana gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ kuo gĩa 2022 thĩinĩ wa Nyeri County? Na mũthikĩrĩrie, thĩinĩ wa Nyeri County atongoria othe nĩ mathire, niĩ ndĩ wiki, nĩ niĩ ndatigirwo ngĩmwĩra Ruto nĩ agathurwo. Ruto nĩ athurirwo kana ndathurirwo? Ruto nĩwe president kana ti president? Nĩ muokĩrire tene mũgĩthura Ruto. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ, no tũkorwo thirikari-inĩ, twehere thirikari-inĩ, tũgethe thirikari? Atimia, nĩ inyuĩ ndĩroria na mũnjokerie. Thirikari ĩno nĩ itũ? Nĩ mũrenda tume thirikari tũgethe thirikari? Ndĩrenda kũmũthaitha na ndĩrenda kũmwĩra, mũkĩndora ũguo ndũgamĩte rĩ, ndĩ mũndũ mũritu? Ndamwĩra Ruto nĩ agathurwo, nĩ athurirwo. Mũkami ũrĩa warĩ kuo 2022 nginya ndagĩka ĩno nowe ũrĩ kuo, na niĩ ndirĩ mũkĩgu na ndingĩmũte. No kĩrĩa ndĩrauga, tũtigwĩtĩkĩra kwehera thirikari-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũrutĩrwo wĩra, tondũ nĩ ithuĩ twathurire thirikari. Ndĩrenda kũmwĩra tũrĩ na mũhecimiwa wa Mũmbi, twĩna seneta mũhecimiwa wa Nyĩrĩ, tũikarĩte thĩinĩ wa thirikari nĩgetha tũhote kũrehe indo iria andũ a Nyĩrĩ marenda. Ta rĩu thibitarĩ ya Nyĩrĩ PGH, kũrĩ mũndũ haha ũtarĩ athiĩ thibitarĩ ya Nyĩrĩ? Mũndũ ũtarĩ wathiĩ thibitarĩ ya Nyĩrĩ, mũndũ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ ya General thĩinĩ wa Nyĩrĩ, guoko igũrũ. Koguo ithuothe nĩ tũthiĩte tũraririe. We jeshi, kirai, we wacha, tiganai mahoro wa maĩ. Tũrathire tũraikara thĩ na president, tũramwĩra thibitarĩ itũ ya PGH nĩ ya tene mũno. Niĩ igego rĩrĩ mũnyonaga itarĩ narĩo, ndakũrĩirwo PGH. Tũrauga tũrenda thibitarĩ itũ ĩthiĩ na mbere. President nĩ aroka next month, nĩ aratũheire 1 billion ya gũthondeka thibitarĩ itũ ya Nyĩrĩ. Kũrĩa Othaya nĩ mũramenya twĩna thibitarĩ ya Mwai Kĩbakĩ, ĩyo nayo nĩ ĩraheirwo mbeca nĩgetha nayo ĩkorwo ĩrĩ level 6, nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthondeka andũ a Nyĩrĩ. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda tũikare thirikari-inĩ kana mũkwenda tume? Mũkwenda tũikare thirikari-inĩ kana mũkwenda tume? Ithuĩ tũrĩ atongoria na twĩna maitho nĩ tũrona na twĩna matũ na nĩ tũraigua. Andũ aitũ, rekei tũrutĩrwo wĩra. Ihinda rĩu rĩakinya, we nĩwe ũgatua itua rĩaku. Na nĩ mũĩ president wa bũrũri William Samoei Ruto nĩ augaga mũthiĩ na mbere na kũmaki report form. Ũthiĩ ũkĩmakaga report form, hĩndĩ ya gĩthurano yakinya rĩ, githĩ tiwe ũgagĩtua itua? Tũrakĩrũa nĩkĩ? Mũretĩkĩra tũrũe nĩkĩ? Rĩu tondũ nĩ mũrerirwo wa Mũmbi nĩ mũkũbagia rĩ, nĩ mũkũmũbagia? Seneta nĩ mũkũmũbagia? Maitũ, nĩ mũkũmũbagia? Wa Mũmbi nĩ araruta wĩra ka ndararuta? Maitũ wa kaunti nĩ araruta wĩra ka ndararuta? Seneta nĩ araruta wĩra kana ndararuta? Atimia, rekei ndĩmwĩre, ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ na nĩ tũĩ rĩo ndeteo. Niĩ ndĩrenda kũmũthaitha mwĩtĩkĩre, mkubali tu ile kitu imefanya niwaite hapa, tushikilie serikali, tuletewe maendeleo, tushikilie president wetu William Samoei Ruto. Githĩ mũtuona nĩ amũririkana? Korwo nĩ ndĩramũhũraga, korwo nĩ ndĩramũhũraga rĩ, nĩ angĩanengera kanyamũ. Koguo tũnyitĩrĩre thirikari na Ngai arĩ mbere nĩ agũtuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa kerĩ, rĩu mũthikĩrĩrie, niĩ ndĩ maitũ wa kaunti tondũ nĩ mwathurire Nyĩrĩ. Mwathura Nyĩrĩ ngĩthiĩ mbunge ya Kenya. Thĩinĩ wa mbunge cia Afrika ciothe nginya mbunge ya Kenya gũthuragwo ambunge atano magathiĩ Pan African Parliament thĩinĩ wa South Africa. Koguo rĩrĩa mwaheire kura ndathiĩ mbunge, twathurirwo tũrĩ atano tũgĩthiĩ mbunge ya Pan African Parliament. Ndathiĩ mbunge ya Pan African Parliament, ngoragwo rĩu mbunge ya Kenya na mbunge ya Pan African Parliament. Thĩinĩ wa mbunge ya Pan African Parliament ĩkoragwo na mabũrũri 55 na thirikari ĩgayanĩtie kũringana na kũrĩa mũndũ aumĩte. Thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa map ya Africa, Kenya yumĩte kũndũ gwĩtagwo Eastern Caucus, East Africa. Nĩ mũrathikĩrĩria nginya hau? Mbunge ya Eastern Caucus ĩkoragwo na mabũrũri Burundi, Kenya, Tanzania, Comoros, mabũrũri 13. Mabũrũri ikũmi na maigana? Mũgathiĩ harĩa mũkerwo nĩ kũrendekana gĩtĩ kĩa women president thĩinĩ wa Afrika, koguo mũcagũre mũtumia ũmwe nĩgetha ahote kũrũgamĩrĩra Afrika. Thĩinĩ wa mabũrũri 13 tũgĩikia kura, tũkĩrwo tũrũgame twĩyarie. Wona tweyaria, mbunge ya Eastern Caucus ĩkiuga makwenda Mukami athiĩ akamarũgamĩrĩre. Na ndĩmwĩre ũũ, Millie Odhiambo githĩ mũtimũĩ? Aratũrire mbunge ĩyo ya Pan African Parliament mĩaka 10, nĩ araumire athurĩtwo. Niĩ na niĩ itakĩrĩ nyenje, mũtikĩhũrĩre rũĩ. Twarĩkia gũthurana North Africa, Eastern Caucus, Southern Caucus, mabũrũri rĩu ma Nigeria, Gambia, Zambia, mabũrũri macio mothe tũrathiĩ tũrarũgama tũrĩ atimia president atano. Tũrerwo no nginya tũthure mũtimia ũmwe ũrĩa ũgũkorwo arĩ the women president thĩinĩ wa Afrika. Ngai aranyonekanĩra ndĩratuĩka niĩ nĩ niĩ president wa atimia thĩinĩ wa Afrika. Rĩu haha niĩ mũranyona ndĩna vice president erĩ mwena ũyũ na erĩ mwena ũyũ. Na rekei ndĩmwĩre gĩtĩ kĩu ti gĩakwa, nĩ kĩanyu inyuĩ andũ a Nyĩrĩ. Na gĩtĩ kĩu njagĩrĩirwo nĩ gũtungata mĩaka igana, gĩcoke rĩu kiume Eastern Caucus gĩthiĩ Southern, noguo tondũ ũkoragwo arĩ mũthiũrũrũkano. Ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno kuma ngoro-inĩ yakwa, ndĩmwĩre kũrĩ andũ marathiũrũrũka gũkũ makoiga gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti nĩ kĩrathira. Gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti gĩtirathira na maitũ ndacenjagio. Maitũ ndekaga atĩa? Ngai, kana nĩ mũrenda kũnjenjia? No nyende kuona mũrenda kũnjenjania nao. Nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩnjenjania nake? Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, inyuĩ atimia nĩ mũĩ, athuri maugaga ta rĩu seneta njĩraga, inyuĩ atimia nĩ inyuĩ mũmenyaga ithe wa ciana nĩ a. Baba rĩ, no tũcenjie, no maitũ ndũngĩka atĩa? Niĩ ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno kuma ngoro-inĩ yakwa. Ndĩmwĩra no ndĩrathiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra, ceki no ngũthiĩ na mbere na kũheana. Ta rĩu haha kwĩna ikundi 30 arĩa makũgĩrĩte ceki ciao. Rũgamai ndĩmuone. The 30 groups arĩa makũgĩrĩte ceki ciao. Ona ndirenda ithomwo. Mbeca cia CAF nĩ njũĩ nĩ mũtarĩirio nĩ Gacara. Ikarai thĩ, ikoragwo irĩ mbeca cia mũthiũrũrũkano. Atimia arĩa mekaga merry go round. Akorwo nĩ mũkinyĩte atimia 100, ũgoka wabici ũkandĩka proposal, ngamĩtũma Nairobi, gĩkundi kĩanyu gĩka approve, ngamũhe mbeca, na mbeca icio ndamũhe iticokagio. Koguo arĩa mata-applyĩte mbeca, ndĩrenda mu apply mbeca ndĩmũhe thaa ici tũtanakinya gĩthurano kĩu kĩngĩ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nacio hama tũheaga welfare, ikundi cia welfare, ikundi iria thĩinĩ wa matũra kũrĩa mũcemanagia, ngamũhe hama na itĩ 100. Ũguo wakorwo hena ikundi ciĩ haha na irĩ na welfare, mũrehe proposal cianyu ndĩmũhe hama ici. Twĩ hamwe? Koguo niĩ ndĩrenda kũmwĩra no ngũthiĩ na mbere na kũmũrutĩra wĩra, na mũnjĩtĩkĩrie twĩna wa Matinga, twĩna mũndũ gwĩtwo wa Mũmbi, tũnyitĩrĩre Ruto, twambe tũmũrehere kĩrĩa tũramũrehera, tondũ yũmbũkaga na kĩrĩa ĩmere. Koguo rĩ, nĩ mũgwĩka ũguo? Nyoniai na moko nĩ mũkũnyitĩrĩra Ruto. Njĩrai nĩ mũkũnyitĩrĩra mũkami wa maendeleo mashinani. Na mũthikĩrĩrie, na mũthikĩrĩrie wega. Kũrĩ mũndũ ũtoĩ Rahabu mũkami maendeleo mashinani? Ici ciama ciarehe thigithigi gũkũ, ngũrũgama ndĩ Rahabu mũkami wa maendeleo mashinani. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, mbeca ici tũheanaga heanaga rĩ, hama icio heanaga rĩ, PA system iria heanaga rĩ, mbeca icio nĩ kĩama kĩheanaga kana nĩ mũkami wa maendeleo mashinani? Nĩ mũkami wa maendeleo mashinani. Ndĩrenda kũmwĩra kumanagia na rĩu mũrorage Rahabu mũkami wa maendeleo mashinani. Nĩ twaiguanĩra atimia? Twamwĩra nĩ tũraigua na nĩ tũrona, no tũroiga wĩra warie mĩarie nyi. Njuge Ngai witũ amũrathime, arathime ciana cianyu, arathime wĩra wa moko manyu, na nĩ njũĩ tũkiuma haha nĩ mwetĩkĩra, mũtikũbagia, mũtikũgũra ihato. Maitũ nĩ mũgũcenjia? Ndĩrenda rĩu kuga ũũ, atimia ndĩrenda tũtigwo na inyuĩ haha. Nĩ mũgwathĩka? Jeshi nĩ mũgwathĩka? Jeshi ndĩrenda kũmũhe Eric wa Mũmbi mũthiĩ na harĩa.